Aya ni arutwo a mathukuru ngũrani marĩ ma mũthingi, secondary na makuma mathukuru ma gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ arĩa maranyita itemi macindano-inĩ ma nyĩmbo marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nyeri. O gĩkundi gĩkĩrĩirie ũhoti wakĩo wothe muoroto arĩ kũhumbwo ngoga cia ũhotani ikĩro-inĩ ngũrani iria iracindanĩrwo. No harĩ gĩkundi kĩmwe gĩkũranĩte kĩrĩa gĩkuruhanĩtie anake na airĩtu aingĩ marĩ a mũhĩrĩga wa Nyakeru kuma bũrũri wa Ngeretha, kĩrĩa kumana na ũhoti wakĩo wa kũina nyĩmbo na thiomi cia ũndũire wa Kenya gĩtigĩte ingĩ magegete magĩtia rũngĩ na rũngĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa muoroto wakĩo nĩ kũgucĩrĩria ũgendi na kuonania ũndũire wa Kenya mabũrũri-inĩ ma nanja kĩambĩrĩirie na kũhũrithia rwĩmbo rwa Gĩikamba mbere ya gũkunya rũmwe rwa Lady Liza, Dunia Ina Mambo. Guthi na ngeneia cia Nyakeru ya makĩringithia Emily Chepchumba rũrĩa rũĩkaine mũno nĩ ũndũ wa mũteng'eri Ezekiel Keboi Tigatu. Kũringana na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Diana Badia, manyitanĩire na rũhonge rwa kũgacĩrithia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Tourism Board kũgucĩrĩria agendi macere gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere gĩkundi gĩkĩ gũcanjamũra mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio mwaka wa 2015. It's been an eye-opening experience for us. The culture has been so diverse and amazing, and all the different cultures that are within the one country, it's amazing. We are also promoting Kenyan material culture, and we are inviting the people in United Kingdom and the world to come to Kenya. Ũtiganu wa ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte wagĩrĩirwo nĩ kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri makĩria, no mahinda kwa mahinda ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ ateti kũgayũkania andũ na mĩthingi ya thiomi iria maragia na kuona ageni magĩtĩĩa na kũhĩmbĩria ũndũire ũyũ nĩ ũndũ wa kwĩrirĩrio.